Kagũrũ karime gakĩrĩte karĩ mũhu Gĩkũyũ akiuga. Nĩ thimũ ĩrĩa ĩhũthĩkaga kaingĩ nĩ arũme na atumia aya arĩa maroka gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũrĩ tene ũtheri ũtanaingata nduma, o mũndũ akuĩte gatiro gake kwĩhang'ĩra. Aya maugaga mbeca nĩ mbeca ona ingĩgwa kĩoro. Tũrakũnyita ũgeni thome-inĩ wa gĩthĩnjĩro gĩa Kĩamaiko kĩrĩa kĩrĩ Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi. Niĩ ndutaga wĩra wa indo ici cia emu iria cikoragwo cihana nĩ matumbo, magũrũ, na nĩ kũrĩ ona icio ngoho. Nĩ indo cia emu na indo ciendetwo tondũ tene ciendagĩrio bucarĩ na thutha, no rĩu nĩ ciaumĩrire na gũkũ mbere. Nĩkĩo na ithuĩ tuonire cirauma na gũkũ mbere tũgĩcomokania nacio. Rĩu tũkoragwo haha mbere, andũ makĩingĩra Kĩamaiko nĩ ta ithuĩ mambaga gũkora. Angĩkorwo nĩ mekwendaga nyama, makĩgũra nyama nĩ maririkanaga nĩ kũrĩ kĩongo tondũ nĩ matũngana na ithuĩ. Naamka saa 10:30 naenda kusitafuta hii miguu kwa kichinjio, na inakuanga na changamoto kubwa sana. Ona ngĩtĩra wĩra haha no ngorirwo nĩ handũ ndona kaũndũ kangĩtũma thiĩ kaũndũ muhimu mũno, tondũ haha nĩ handeithagia igũrũ rĩa kũrĩha nyũmba, ona gũthomithia ciana. Nĩ hanjĩkĩte maũndũ manene. Rĩrĩa nyene yahingũra mĩrango ya mũthenya mwerũ itũra-inĩ rĩa Hamunene Kĩamaiko, mĩhang'o ĩkoragwo ĩkĩrĩte ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, ihenya-inĩ rĩa kũhang'ania na mĩtwe hamwe na mathagiro ma mbũri. Ĩno metĩkĩte nĩ thahabu yao ĩrĩa ĩmenũkaga o mũthenya na kũmahe mwĩhoko wa gũtũra. Tũgĩkinyia hwaĩ-inĩ tũkoragwo tũhĩte mũno, kana ona mathaa macio ũyũ wendaga nĩ ũndũ wa wĩrutĩri kuma ngoro-inĩ. Ningĩ mũndũ nĩ athũraga handũ wa mathĩna ma gũthiĩ kũhoyaga kwara rũhĩrĩ, kaba ũige rũhĩ rwaku mwaki-inĩ. Kũgũra mũtwe nĩ mwene ũrĩa tũracinĩrwo gũkorwo arĩkanĩtie, ithuĩ tũgoka tũgathondeka nĩ 50. Rĩu hamwe ũgĩturanĩra hamwe na kũgũra rĩngĩ nĩ ũkaga 300 kana 250. Ũguo no tukũ niĩ ngomete nĩ ngoragwo ngĩmenya rũciũ ndĩ harĩa ngaroka, na nĩ ndĩramenya ũyũ ndĩũkuaga nĩ wĩra tondũ nĩguo ũtũmĩte ngoro nũgamĩte ũguo nũgamĩte. Mbere ya mũndũ arike wabici-inĩ yake ĩrĩ rũrũri rwa mwaki na ndogo njirũ, ambaga kũharĩrĩria mwaki, thutha ũcio thabu ĩno ĩkagĩrĩrio mwaki-inĩ igĩrĩirwo ratiri-inĩ, no mbere ndaya. Rĩu haha nĩ gũcitayaricia ndĩracitayaricia. Ndĩracitema ũguo ngĩcirutaga hakiri tombo, nĩgetha gĩakĩigwo gĩtigagĩthũke. Kĩongo gĩkĩ rĩ, kĩendaga ithuĩ tũhũthagĩra kanyamũ gaka gũkumutha ũguo. Ũrĩa wĩrutagĩra piũ hinya waku wothe ũgatigĩrĩra nĩ gĩathera. Wĩra ũyũ ndaũrutire nĩ ũndũ wa bidii yakwa na kũkĩyaka, na after ũrĩa twarĩkia kũruta wĩra ũrĩa tũtheraga ngĩkiumĩra bara ta arũme arĩa angĩ gũthiĩ gũgĩetha nyarari, na tondũ ĩragwo mũhiki mũthakanagĩra athome wa ngĩa ndiarĩ ngĩa, ngĩkĩgĩa mũtumia na ũngĩkĩona ũthaka wake nĩ wakiuga ti mũtumia wa ngĩa. Wĩra ũrĩa kaingĩ ũngĩciria ũbatiĩ gwĩkwo nĩ arũme gũkũ ũgucagĩrĩrio na atumia, mũndũ atakwĩrora kĩũga kĩrathio na kana mĩaka. Gũtirĩ wĩra mũtumia atangĩruta. Nyonete andũ atumia aingĩ nginya gũthondeka ngari thikũ ici nĩ marathondeka. Nĩ wĩrutĩri, kwĩmenya, ũgatiga kwĩrora, ũgatiga kũrora mũthuri waku nĩkĩ arakũrehera ũgaikara nyũmba wĩ mũtumia. Nĩ mĩtwe ĩteithĩtie bamĩrĩ ĩno na gwata gũkorwo tũgĩgĩtĩkĩrio gũkĩrutĩra mawĩra gũkũ mabara-inĩ, tũngĩkĩingatwo nĩ wakĩona tũngĩgĩtuĩka njara rũhĩ ta andũ angĩ. Kaingĩ rĩrĩa watũngana na nyama ya mĩtwe na mathagiro mĩkawa-inĩ, ti aingĩ mamenyaga kũrĩa ciumĩte na ũrĩa iharagĩrio. Amwe maciĩtaga irio cia emu, gacikeni ona kana injini kumana na wĩra ũrĩa irutaga, na atĩ irĩ kĩrathi kĩa andũ arĩa macirĩaga. No aya marauga nĩ irio cia bata iria mahũthĩrĩte na gwĩkĩra kĩrore kĩa wagĩrĩru wacio kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa ciambĩrĩirie na emu. Ta magũrũ, mũtwe, no wambĩrĩirie na emu, no nginya ciĩtwo nyama cia emu. Ici nĩ ituĩkaga nĩ njega, ona ndagĩtarĩ nĩ aragĩrĩria ũhoro wa indo ici cia gũtherũkio. Rĩu nyama ici nĩ ciendagwo mũno, andũ aingĩ nĩ macihũthagĩra ona to andũ a biacara ona mĩciĩ. Wa mwanya ũrĩa tũkorereirie kĩganda-inĩ gĩkĩ nĩ atĩ kũrĩ na agũri mendaga gũkua mbũri yao ĩrĩ ng'ima ĩhĩhĩtio na maguoya na indo cia nda kumana na itũmi ciao kĩũmbe, na wamoria gĩtũmi magakwĩra kĩenjagwo ũrĩa mwene uga. Mbũri ĩno rĩ, nĩ ene o mendaga ĩcinwo ũguo, nĩ Nigerians. Rĩu wamĩthĩnja ũkamĩcina ũguo ĩrĩ ona matumbo, ũkamĩcina na rũa rwayo. Rĩu yarĩkĩrio hau ĩgathambio,
Rĩu mbũri ĩno ene mendaga mecinĩrwo ũguo ĩgathambio nĩ andũ metagwo Nigeria, no harĩa mathiaga kũrĩra ithuĩ tũtiũĩ. Ona makĩragĩra wĩra ũyũ makĩrengagĩra thithino yao rungu rwa ũrugarĩ wa riũa na nĩnĩmbĩ cia mwaki, kũrĩ na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthatia wĩra wao. Hĩndĩ ĩrĩa kwaura nĩ tũgĩaga thĩna mũno tondũ nĩwona twĩ barabara-inĩ, na barabara-inĩ nĩ njĩra tũhetwo tũkaiguĩrwo tha nĩ mwene gũkũ na mwene gũkũ na haha barabara-inĩ. Kũngiura no twambaga gũteng'era ũkahũrĩrĩra mũtĩ ũkahũrĩrĩra iburi nene kiasi ũkahumbĩra mwaki, wahumbĩra mwaki ithuĩ no turĩrwo mwaki bora ndũkahore. Nĩ tũkĩgeragia gũkĩhinyĩrĩria tũngĩkĩona mũndũ ũngĩ tũhe maburi tũu kana tuone handũ hangĩ permanent handũ tũngĩikara tũtagũthĩnania na ngari na hĩtũki, no tũkene mũno. Kĩamaiko kũĩkaine na nyama, Hamunene nĩ kwa mĩtwe na matharigo, gũtirĩ mbeca na gabeca. Mũgĩkũyũ augire wĩra nĩ wĩra na wĩra ũrĩ moko. Takĩrore aya arĩa marokaga kĩroko imerĩta na itĩka kuonania kĩo kĩao, kĩrĩa kaingĩ kĩana yakwa ya gũtambũrwo nĩ andũ aingĩ kuma na ũrĩa mekaga, ĩndĩ umithio wa kĩo gĩkĩ ũkoragwo ũkĩguna makiri na makiri ma andũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩamaiko, Mathare, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.